Rĩrĩ arutwo a Form 1 matanyĩtwo kwambĩrĩria kũingĩra thukuru kiumia gĩũkĩte, namba nene ya arutwo taũni-inĩ ya Naivasha kaunti-inĩ ya Naikuru matirĩ maramũkĩra ũteithio o wothe wa kũmahotithia kwambĩrĩria mathomo. Kũringana na mũmbunge wa Naivasha Jane Kĩhara, taũni ya Naivasha ĩrĩ na namba nene mũno ya ethari ngũĩ arĩa matarĩ magĩa ũikaro, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie namba nene ya arutwo arĩa marabatara ũteithio. We got a lot of IDPs from 2007, so they are still trying to settle down. We have got informal settlements, more than four. We have Mai Mahiu, we have Kabati, we have Mithori, we have Kihoto, we have Kamere, all those. So it's a very needy constituency. Kĩhara araragia ũũ hĩndĩ ya kũheana ũteithio kũrĩ arutwo 274 arĩa magunĩkĩte na tabarĩra ya thirikari ya Elimu Scholarships. Aya arĩ gatagatĩ ka arutwo 1,000 arĩa maraikĩtie ihoya. We know there is some little money, I think 10 billion, that was released yesterday. And we were told by the end of this week you should be receiving at least the bursary. Japokuwa wanafunzi ni wengi wana mahitaji, lakini we are sure kwamba wale tumepatia ni wale walikuwa na mahitaji zaidi ya wengine. Aciari aingĩ maugĩte wagi wa mawĩra nĩ gatagatĩ ka maũndũ marĩa macũngĩrĩirie namba nene yao kũremererwo nĩ gũthomithia ciana, ona kũhanũrwo ũguo magĩkenera kwamũkĩra ũteithio ũyũ. Tunashukuru kamati ambayo imeandaa hii nafasi kabisa, kwa kweli wamejaribu na tunashukuru Mungu. Tunaombea watoto wetu ya kwamba katika hii miaka 4 watafanya vizuri. Sidhani kama ningesoma, labda hata ningeenda maid. Itũũra-inĩ rĩa Ruai kaunti-inĩ ya Nairobi, kĩrĩro no ta gĩkĩ kũrĩ aciari a Halima Nyakuti na Nuru Achieng arĩa megwatĩire marks 383 na 245 kĩrũmanĩrĩrio, ĩndĩ aciari matingĩhota kũmatwara thukuru. Watoto wangu wawili wamefanya mtihani. Mmoja amescore 383 marks, ameitwa Oletipis Girls High School. Mwingine anaitwa Nuru Achieng, yeye amescore 245 marks, ameitwa St Mary's Kiamoria. Shida ni kwamba wazazi wangu hawawezi kutukimu mahitaji yetu ya kidato cha kwanza tukiwa hapa na dada yangu. Halima arabatara ciringi 50,000 nĩguo kũingĩra thukuru-inĩ wa Ole Tipis mwena wa Narok. Rĩrĩ nake Achieng arabatara ciringi 40,000 kũingĩra thukuru wa Kiamuria mwena wa Gatundu. Najishughulika na kutengeneza wamama nywele, which saa hii iko chini zaidi. Whatever I'm getting is just for hand and mouth. Sasa naomba usaidizi yenyu. Muweze kutusaidia ili tuweze kuendelea na masomo yetu. Bamĩrĩ ici ikĩhoya andũ a wendi mwega kũmateithĩrĩria nĩguo mahote kũingĩria ciana ciao thukuru. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wandũrũ.